president nari korwo warugamia maundu maya. Gatheti ino iratwira ati ni muthenya wa ira ni kurari na tear gas kuria ciana irakorirwo igeitwo ni tear gas ino kurari na kiriro kinene kuria kanitha-ini mwena wa Othaya ni kanitha wa Witima ACK Church kuria kuraumirire ngahiha na nicio iretwo political violence na andu marakorwo makihurwo na tear gas nginya kanitha irarema guthomeka. Gatheti ino ni irathie na mbere na gututaurira igatwira ati kuri muthenya wa ira kanitha-ini ucio wa Witima ni kuo Rigathi wa Gachagua arakoretwo agithie guthoma. Andu aria makoretwo mari na athiriti ake ni maraonire ngari ciao ni irakorirwo ikihurwo nginya na mahiga, irakorwo igithukangio na ngari imwe ya Gachagua irakorwo igicinwo iratwika muhu. Kuratwika hired goons. Ino ni meito jakara cia maitho matune nicio irari guku kanitha-ini na iratwika ati tirita ria mbere tondu Gachagua nakorwo agikora handu haceke muno kuma riria umire kuria bururi-ini wa Amerika ni athiete kuria bururi-ini wa kana mwena wa Limuru agakorwo akiona ruo ni ararikagio arakunda ruo kuu ni Kirinyaga ni arigite kanitha Mwiki agakunda ruo Gatundu South eka wakunda ruo Kiambu kundu kuingi ni akundite ruo na riu gugakinya handu nginya Nyandarua na riu Nyeri ni akorererio ndeto ino. Kurigana uria Gachagua araugire ni ati bodyguards igiri kana agitiri eri women rep wa Murang'a witagwo Betty Maina nio marari commanders muthenya wa ira, operating under the command of 2 bodyguards said to belong to Murang'a women rep Betty Maina. Riu kuratwika ati kana Gachagua araugire mitu ino irambire irathie kuria kwa Eric Wambubi niwe mubunge wa Mathira na irari nginya na misinga iria ya hinya muno itagwo AK47 na irakorwo ikibanga uria guguthie. Riu makiri kuria ni kurakorirwo gukihurwo tear gas kanitha-ini na ni ndeto irari njuru muno, ciana ikionekana ikirira. Ici ni ciana cia ngenge ni undu wa nyamu igwitwo tear gas, atumia nao makiuga mbu na uyu ni undu utangitikirika na ndungitikirika handu hothe thiini wa thi. Mundu mwira ugire ni undu utangitikirika ni mundu gwitwo Murkomen. Murkomen niwe ukoragwo ari Interior Cabinet Secretary kana secretary wa ugitiri wa thiini. Aroigire ati bara na njukaniriro hindi ciothe ndingitikirika muno makiria makanitha-ini. Ni araugire ati ni aririe na kana ni ira hindi yo ni aririe na munene wa bidithi witagwo Douglas Kanja na arerwo ndeto ino ni gukinyirwo na andu aria marakorirwo magika ndeto ino mikoreo mitu iyo ni gukinyirwo nekorwo igiikio thiini. Na arikorwo miario ino yanakinyanira tirita rimwe yanakorwo ikigwetwo na tutiri twaigua undu oro umwe. Gatheti ino iratwira ati kurari kuruo ati nginya Gachagua ni aronekire akiruga handu karugiri-ini, akaruga gathigigi handu karugiri-ini na aramba kwaga gwa kahinda. Security yake ni irakimutwarire nginya kuria mwena wa gwake mucii wa Munyoro na araruta ndumiriri iyo ndakorwo ngigweta. Ni kuri andu marakorirwo makiigua ruo muno, no mwe wao ni governor wa Nyeri Mutahi Kahiga na arauga ndeto ino ndiagiriire orona hanini na Gachagua ni mwitikirie guthie handu hothe thiini wa bururi wa Kenya na ni mwitikirie kuthie kanitha oro yothe na kunyitanira na andu oro othe. Mundu gwitwo MP wa Tetu witagwo Joyfrey wa Ndeto nake ni aroigire ati marageririe kura makigira njira itiganite, njira cia kwihitha. Ino ni ndeto yake hamuno na reke ndigane na ndeto yo thi Sheshe ni hakuhe nawe.